Kulikuwa na mechi ni jana. Yes. Tunajua kuna kilile kwa gamano la Devolution. Devolution Conference. Yes. Irathi na mbere ndiraiki ari thuharia academy nini. Yona kule Eldoret ni chair wa Council of Governors. Your Excellency and why go. Abana wa Kenya niwe weke wanja riu. Oh yes. Mingi. Na wakilisha sisi watu ya mrima. Ito Devolution. Ito Devolution. Wale mundu atufundithia kumetwa guo ni ule wahetwo ministry hiyo. Ito waki ujuri. Uria kwa hinda ri ni mumbunge. Ni mumbunge ni ambire kugira nditi. It's a very bright politician. Mundu ni agira ake. Mundu ni agira nditi. Koro we hando brother. We hando ri. Nduhana wija. Niwe ora wewe ni waziri wa nini Devolution. Onania ugira mugithi wewe tukagira leri no kametigoro hau. Jugomo ye hata mote iguru ihaturagwo na eri engi. Tutikana ina uye ya wakwa. Mwiretu endio twiki. You argue my, but there was a very interesting football match between the governors and the senators. Na kulingana takwimu tulizoweza kuzipokea ni kwamba timu ya magavana iliweza kupigwa dafrau. Kulimwa. Ililimwa. Ilikuwa bao mbili kwa ngapi? Varao lilo igire kibugu. Mubira wa magavana na maseneta. Yes, walipigwa 2 kibugu. Yes. Kwa Kiswahili wanasemanga mtungi. Na makigeithania marikia game ri. Yes. Maseneta marera magavana atiriri. Yes. Hivyo ndivyo tutakavyomfanya mkija seneti. Yes. Mundu akoranaga cira seneti ri. No gwagekuo. That was a salvo. A warning what? Warning shot. It was interesting. And our governor from 021, Governor Kangata. Daktari. Alikuwa alishine. No, ni ana shine ile Governor Kangata. Wega biyu. Kwa jamana ale kiwanja na deputy wake. Na munini wake. Yes. Rume mwana wa COG. Anyway. Wa governors. Yes. Unatokana turai kimiruo. Mwana wake manu urale ho ni Daktari Kangata. Dr. Kangata, deputy wake munania. No nire governor wa kule Tharakani thiwetagwo Muthomi Njuki. Yes. Governor wa Nyandarua. Yes. Kialibadilisha. Alikuwemo. Mwalimu ni mwalimu hakuingia kwa uwanja. Gitonya kiharo iruothe ningi. Mucie ni gutigagwo mundu. Tutigitonya ithuothe gukutuika ithuothe no abibi kiharo. Mwalimu naraingia kiharo. Tutingituika ku no mubira turaithaka. No mwaka ugatigwo ki? Amweja. Ona amatangi ndinamuona. Okay, no amatangi. Iona matihana. Ndio mundu akira ini yake. Sakaja sikumuona pia. Sakaja anakaa kucheza kabubu. Yes. Onake ndinamuona. Ona utuka gavana ri. Ni marale miro kidogo tondu no ngiro na miaka ya magavana ri. Na maseneta ri. Ni ukona. Hemwe na wiho wi na withi. Na mito. Seneti mito ke eiga iguru kidogo. Ona raisi gavana ni kaka. Kone hau kabere ni magira ingaihirio bao kidogo. Nigira kinyira musita kana msaba. Kana msaba. Ndi no kurai na sipriani. Nyongo. Ndi kurai na nyongo. Wairia ndangĩingĩra. Kawes. Wĩra ũcio ndikũruta. Senators mwena wa senators uwe wĩna wĩthĩ kidogo. Yes. Na megutha maingaingĩ. At least we governor wa Murang'a na governor wa Tharakari. Yes. Nĩ marekire wega. Ndio. Tondũ andũ ana haruguru nĩ mona ata mũbira tũtaithĩragia. Yes.
Nĩ marekire wega nĩ kwĩyumĩria. Ĩni. Tondũ mũbira wa mbunge na nĩtũonaga Kang'ata nĩ eyumĩragia. Ti Kang'ata etagwo atĩ wa Iala. Wa rũgongo rũu rwa Kieni. Kanini. Yes. Na ngwĩciria nĩ akorwo na gaturwa timu-inĩ. Yes. Ũcio na twanathaka nake mena timu ya mbunge. Twĩna timu ya Kameme. Yes. Mũkĩriha mbunge. Nĩ twamakimire. Okĩmwendaga kũmonia atĩa. Yarĩ friend nĩ twarĩ Nyayo. I think 2014 or 15. No warĩ captain hĩndĩ ĩyo. Nĩ Kanyira. Nĩ Moses. Unajua nene ya muvira. Euritu baba othimagwo na garitei. Nĩ twamakimire abunge. No gũtiakĩrĩ macambĩki maingĩ kĩharo. Aca gũtiarĩ. Actually gwarĩ weekday ũguo twathire rũcinĩ. Yes. Tũgĩũka wĩra. Matingĩakĩendire nĩgĩũka kwĩna. Ona mũbira ũcio wa mangabana ũtagĩgĩtĩkĩrio ningĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. No ũngĩtĩkĩria atĩ andũ othe maingĩre kĩbanja rĩ. Yes. Macambĩki nĩo makĩamba kũnyitana macati. No kũgĩe kara. Ũigue cambĩki ũmwe auga kwenda nyinyi mũtunĩre ngabana. Wendani huko. Ni nini? Nĩkĩ? Mũtiona ũcio nĩ mwena witũ wa kaũnti na mena mũnini wake kũu. Mũrũgamie mĩhang'o. Magia na mũndũ ũmwe akauga atĩrĩrĩ. Mũndũ akĩrĩ rita rĩa gatatũ aratũgũthĩra ngabana. Tũgũthĩire deputy rĩu nĩ magũtha mũno mũnene. Hana! Rebu nake aretua ndarona. Waigara kanda iho. Karua ũkwaragio tondu ĩno ĩheana wandĩkia mohoro. Pressa. Mũndũ akiuma na kũgũtha mũndũ rũhĩ rwa muogo. Wajana karuare. Yaugo tiga na Kang'ata we. Dauga ũrohutia badilisha we. Kari we mũronera. Mũtinga ũrĩa methu. Kwanja kanomwe wao kĩwanjarĩ. Tondũ game nĩ kĩrĩ mawatho rĩ. Yes. Eke kĩũndũ kĩngĩtũma aheo red card. Yes. Mũrageria kuonia wa matinga. Mũbira ũngĩrũgamĩra au. Gũkũ nĩ gũtũhũra nginya gĩũteti. Mũratũringa nginya gĩũteti. Mũthĩ wa matinga na hĩndĩ ĩyo mwarimũ yerũ. Wenda gũtuonia atĩa? Nĩ kaũntĩ itũ mũrĩke. Mũtineanĩre ndikadi Nairobi. Na mũtinge chonoka. Mũbira ũcio ũngĩrehwo rĩu gũkũ matũũra-inĩ rĩ. Wega. Na andũ merwo mwĩharĩrie Sunday kwĩna kagi. Na ngabana erũ oke na mbogi. Ona kũngĩitwo GSU. Mwajana na Lusaka kabisa. Riswa. Mnatoka huko mnakuja kutulima. Mnakuja hapa kutungotea kwetu. Mwajana Lusaka. Mna dada. Mwajana kadwale. Mwajana kadwa. Angalia ile mtu. Goalkeeper wa mwena wa mangabana rĩ. Arĩ gavana wa Kakamega. Yes. Pandeta Fernandez. Barasa. No arĩ goalkeeper wa mwena wa mangabana. Msijaribu kanyaga hapo Barasa. Tumulwalanga. Mwacha gavana wetu bwana. Mwenda mkanyakana huko Murang'a. It was very interesting. Baro ndege kũrĩ kwamba gũcagũra rĩu the choice of venue. Yes. Tondũ ũrĩa rĩu gũkĩhost the host county. Nĩ akũmobilize andũ ake wega. Nini bado msijaribu kutuvunjia wabina. Mwajana wabina kabisa. Changai. Tajizia we mwajana ngabana wetu. Waria nacio rĩ ngabana wa kũrĩa atagwo atĩa wa Mandera
Madera kade Garissa. Eta wote wa Garissa. Joe wa Isiolo. Guyo. Hali akto gugusa guyo tera. Haga kama wana mwanaume kanyaga guyo tena. Mujaribu kanyaga tena tuonyeshe huo. Kila sana kuja na kanyaga mtu sababu habana mwili kubwa. Guyo dada mwili mnene ali MC wito akayo. Bana kanyaga guyo. Kalia ya watu. Nafikiria kwa sababu kuja yuko mto. No jende kuona uria kiharo na wate ngabana wa Kajiado ole lenku you do maundu make no for the phone. We are asking you not to play rough. We are kindly requesting the goalkeeper to be as rigid as possible. We are urging players to please maintain order and discipline. Akora ukavera kwa uno ta engineer ari kiharo. Reke tuge mubira ucio inyue gucai. Ye batane tuheirwo namba. Anyway, urari mubira muthaka muno by the way kwirorera. Wonderful. Yes. Na riu mabangeri wa matura-ini munyamu ni udivovwo. Ni udivovwo riu twambe kwaja wa ma MP urehwo kianda rugongo ratha. No ma MP no tuthure siasa itari njega. Wa ma MP no urituhe. Riu twena mwezi mwake ungitu ngihost andu haria etawa General Kago. General Kago. Yes. Weigwa riu mwezi mwate simu county area ngine mari iguo wega ri no igua ndoci waje guthondekwo kuria kwao goko ni tumwiraga andu aria mwathurire maremirwo ni guitheria wira mbunge nginya kibanja ni mararemirwo maracire mubira maraumire kuu maugite wai Eva ijaja na 48